ni turarora tugakenera Ngai na tukoria tugucaria taramu ariera matwire kana mbure no ni ona gwando ni mahandite ri igura ate nigo tukite kura eno nino andu maraigite mbura ni yaregire kura kwina riwa riu ni eno others tukagwa Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega ithiri tucenjagia God is good all the time and all the time God is good and that is his plan Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema na usiwahi choka kusema hivyo ndukana noge kugate Ngai ni mwega ona ungikorwo urahitukira mariku kana mariku ndukana noge kuga Ngai ni mwega ugirwa gatheti ya The Standard Njoroge ndona wa mio yari andu aya ugwiciria ngoro cio ihana ati aya maratharirio kuria mavoko kuria thiriva mugunda wa East African Portland Cement Company gwaka kama ukwe goro muno mundu guthi kugura wacoka geciria gwaka kuma go plan kurihirwa citagwa atia approvals urihirwa wajiririe gwaka wajiririe gwitirwo material kirihaga andu andu ona makaga na maruni andu ingi ni guthi mathia makoya thiri magaka hena mutumia urauga kiria giothe arathukumite milioni 15 ciraitereirwo thi ni mabulldozer mayorona haha na arauga hari milioni 15 milioni 2 ni gukomba kombete icio ingi ni uria mundu angigenya na goga save tora turathomithia gwira ni Bishop Gashawa Njiriri a save athie kure athiriva agura kamugunda kanini tondu guku ndungikigura mugunda munene ni kiaya anjia gwaka tiga ni cio ici ikimomora nikio raigua gatheti ikigwa blood sweat lies kwe maheni kwe thigino ya andu kwe thakame ya andu maheni mokira ha tondu warire Kamau ati ni kweritwo kimenyiria kiari kirute kuringana na kambuni ino ya EAPC na ikira mundu tafadhali migunda yo ndirendio migunda no ndirendio koguo we wagura mugunda kuu ri ni haku mwande no maheni maria maruru ta ngaitari nima president na deputy president tondu ni moigete atiriri na ni ngoririkana ati thirikari ya president Ruhandiro Amelio deputy the Ruto administration will have zero tolerance to inhumane eviction like it happened before. That will not happen in his term as the president. ati andu matikarutururwo kana nyumba cio itigathario na njira itari na mundu ona hanini tondu ngira nyumba icio iramomora ndikanirwo ni kanyamka ure kena matharau hena ni ona mundu aratwarithia itinga ri ndiramuiguira tha kai atari ruo ndio wira we no akiwa ni rahetwo tota mundu ra gutaha ugikirega tota mundu uraingira nyumba ga gutaha indo ningirwo ngamomora nyumba ya mundu ona ni anga ne ngore mo tondu no ra imagine igithie no ri turakirwo aya matwirite atiri atongoria itu o maingira ri andu ona mathamio ri magathamio na njira ena gitio na umundu ni turonire gitio na umundu mavoko ndirakiona tondu andu ria maririte atumia maraugiriria mbu mundu ararwa kono uturo wake no waharagana no wakinya mucie but you see the problem ni riri mugundo ni weri tondu kagure haya rurarigwo nginya we mwandiki wa mohoro kana we mutangathi kana we mundu we na umundu ni rarigwo ngea mwena uriku hatire kwa mwena ni guthio kwa ya bica ugathio kwa video itigarire andu makaria ugoka ukachiheana tawerwa wa Nyambura uria ciheanaga utari kwa itinga gwa thirikari kana kwa muguri tondu watukania ndeto chichio theri o mundu ena itemire yake ona uyu wagura ri ndikanona bica ya Standard ni ndamiona njoro na mutumia wenyitete o kate komaka ha ungikwa utari na cukuri ona ko ni ukogwa nyumba igithie umenya ndiroragia atiriri yandu mangirwa atiriri twakuhe wiki imwe utherie nyumba yaku kahora ukuwe indo ciaku tondu bao ici ri cingithario wega nona bao ici na mabati mangithario wega no ithie ga na mangama mothe ungitharirio wega na ndice ciaku kunjirwo wega no urutirwo ici wega ni fundi na tairo ciaku irutwo wega tairo no cikireme mangi mothe nginya mahiga nginya ki nuko makuwa no thi wake handu kana wendie ndugakiume ninge hathara I did not endorse Kalonzo's 2017 State House run. Raila now says. Ndia kuri da muthoma irari. Ndia kuri tuthome wega uri harandikitwo. Nema ni araugite atiriri. Kalonzo ni mundu mwega. Ugo ni araugite. Araugite Kalonzo ni mundu mwega. Kalonzo ni anyitiriire maita matatu tuthiite gathabari nake. Na thirikari enda gututhigithukania. No ndanauga exactly atiriri. Arenda gukandos Kalonzo. Kugathiriria mundu ri na kwaria wega wa mundu ri tikuga ati ni wa mukindira
undu ni urendaga gikuyu kiuga kwirirwo ti kunene exactly ukoguo ni ndire handu njugite Kalonzo no karugama na Azimio 2027 no iria ciagekire uritu ni cia riri ni cia andu megwitwo NMS Nairobi Metropolitan Services ni mukumemenya andu matingirigwo niyo yari ku hindi ya President Uhuru Kenyatta mundu wothe warutire wira nayo kana wari munene kana wari muruna wa Uhuru ri riu ni metitwo ni bunge magatariria wira wa Nairobi Metropolitan Services tondu yatigire ki iratigire thirikari ya Sakaja governor wa Nairobi na thire wa 14 billion unpaid pending bills thire ciahuthikire unpaid pending bills na kindu kingi kina ruo ha ni ati ruhonge mutari wa mathabu ma thirikari ni Auditor General ekuga arabiri arauga guko ni kuri heheto na ciari yo riri kuhitukira tenda cia waki wa mathibitari guku Nairobi na tukoro tukira mwiroreri ni thibitari iriko icio tondu turona kunge nginya watho wa procurement tumetaga tena gikuyu thogori one ndwarumirirwo tariu he handu wathugite atiriri ungiheo tenda nene ri no uheo 20% ya beca wajie wira no ruwa mane gwa 100% ukarihwo bia ciothe ugake we no wake acha ukigitwara tubeca tu handu hangi heni taru onayo milioni 500 ero thi wake Githurai hospital na ni kuikaine wira ucio no akindu milioni 300 ithe tondu ni faita yaku riu hau hena mahitia kuratuka mekikire na aria meritwo makinye mbere ya kamiti ya bunge mahungo mahuri na macokie ciuria ri ni hamwe na ana ni ukumamenya Kinuthia Mbugua ari governor wa mbere wa county ya Naikuru Susan Mochache ari ni PS ari PS wogima wa mwiri tucoka ari Kinuthia Mbugua hanini ararikiria ari State House Controller wa Uhuru etiguo Richard Gatia ndekuriganwa wa ari wa Kenya National Chamber of Commerce na ateoge na nie ndakurugama guku Nairobi na ateoge dio yo ni murata guo wow no cio gene Dr. Gitahi Githinji Dr. Gitahi Githinji ni wandu megwitwo Amref nikio arehwo hau tondu ni etagwo muno hindi ya COVID hindi ya COVID ni andu mamumenya muno ni reka tukinye hamwe nao umuthi twina mundu gwitwo wa hinya ni MCA wa kuria riri Dedan Kimathi Ward tuko tukiaria uhoro wa mbeu njithi na utongoria kana na mugambo wa mbeu njithi na nie ne niko kunengereria to gukorwo hau mathioya mathioya ndakuona kwa Edwin kwa mugo wa gicoke mweshimwa ni aroka tucire cia mathioya ni itura nguaga no ritu muno na ndetha nyinge muno na rio mathioya constituency yes ni kanini na ni kamwe mukagire kurorwo na ritho ria ni gatha kagie thitima kagie mai kagie macukuru kagie maundu manene na mega ni kuri andu ingi muno njui kwa mathioya na ndingirigo ni kwa mundu witagwo Mucembe nona Joel Mucembe Global Events Mucembe ri kwa gwitagwo mioro ri iku mathioya riu wira Mucembe agikwena undu ekwenda kwikirwo kwao kiuria gikorwo ena kio atumio gatene nigetha twire mweshimwa mugo wa gicuki uhoro ucio asante sana reke nyambe tigoikiria riu haha tigoikiria haha ni we wambe ucenduke ukunde tumai nithomere mwiroreri mohoro maitu na njira nguhi maitha riria thinacara kanyamu gaka ngugatiga ha metha-ini guti mundu gukoya ndugaiwe na ho consider it safe you mark it safe ni wega muno otugunda kure nikenda guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara amwe arutwo a thukuru cia itura ria Mavoko county ni ya Machakos kuri umomori wa nyumba urathie na mbere matigitwo matari na wikitiga gucoka mucii thutha wa thukuru ciao kumomorwo kuringana na kambuni ya thimiti ya East Africa Cement thengia wa gukorwo mathitangitwo ni thathaiti ya IMR Kenya ni undu wa mugunda ucio o maugite ati ni marutite ndumiriri cia gukania muingi ndukagure buroti mugunda-ini ucio urugamiri wa thathaiti no uthiite na mbere na kuhinyiriria ati mugunda ucio ni wao na mena taito na marua mothe magukindira uhoro ucio riboti no tuhario ni marikto mohoro gwitwo Njenga wa Wambui nyubeno iria turatigite rungi muthenya wa kiumia
turakora nirikitie kumomorwo mwene akimirorera ategwitikia agitwira arahuthirite ciringi milioni 8 kumikinyia hau thutha wa miaka 14 akiruta wira bururi wa South Sudan. Kiroko kia mwambĩrĩrio wa kiumia arutwo thukuru-inĩ wa Tenda Wema mekinyitie na gucokoroka thutha wa mwarimu munene kumera uratara mathaa umomorwo, amwe yao makinuka na nganja na ciuria cia kiria kiraria kingi itũra-inĩ riao. Maombi yangu ni kwamba ninaamini rais kama ni yeye ametoa hiyo amri, kwa sababu amekuja hapa IPZ, kuna mambo tulisikia ameongea kulingana na hapa ambayo yeye anayajua sisi hatuyajui, na akimaliza tu kuongea jioni tukaona tunaanza kubomolewa hiyo site. Ninamuomba anaweza kuongea maneno tena, jambo moja tu, hii mambo isimame, ndio tujipange tuone vile kwa kufanya, kuwe na utaratibu wa nchi ambayo ina uongozi. Makinya manini kuma turacemania na Janet Masidza, muciari wa ciana ithatu, uratutariria matumite thabari na ciana ciake ithatu makuite bigiga ya indo iria mahotete kuhonokia thutha wa kuria maraikaraga gukinyirirwo ni kiragita kimomori. Thabari iria rauga ndoi kumaumiriria ku. So hata penye naenda sijalipa rent, sijui atusaidizi ndatoa wapi. So ndo nimeambia tu watoto wa tubebebebe vitu, at least tuokoe zile vitu kidogo. Naenda wapi sasa? Tunavuka ng'ambo kwa Wakongo nini kunaitwa Chang'ombe. Neitora rihuirwo neitu ri ihoru na ciuria cia kiria kiracungiririe mage kuheo notithi mathame thengia wa mugundo uyu gukorwo na cira. So walikuwa wanakubali, na siku ya kuchanga pia tuli invite hawa wote, community wote walikuja, walichanga. Tulikuwa tumechanga pesa nyingi, kama kujenga peke yake ni kama karibu milioni 4. Hapa tulikuwa tayari tumepoteza milioni 4 ambayo ilitoka kwa wananchi kuchanga 1,000, 200, 100 tukafikia hapa. Sasa kama sisi single mothers, mimi ndio baba, mimi ndio mama kwa watoto. Kazi ile nafanya ni ya kuchoma mahindi ndio watu wapate chakula. Rent pia kiasi. Kwa mfano sasa kama hii mwaka nimeshindwa kulipia watoto school fees. Mwaka mzima hawajasoma, hawajapata kulipiwa school fees. Ng'ombe ici cionete ũrirũ thengia wa gũciarĩrwo na gũciaranĩra gũkũ. Arĩa matathamĩte makĩharĩria kũruta indo ciao. Ta bamĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩratwĩra yumĩte bũrũri wa Congo, amu mũico wa ũhoro gũtirĩ nyũmba ragita ici iratiga ĩrũgamĩte. Kũringana na kambuni ya East Africa Portland Cement, thengia wa gũkorwo mathitangĩtwo nĩ thothaitĩ ya aimia Kenya nĩ ũndũ wa mũgũnda ũcio, yugĩte nĩ yarutĩte riboti cia gũkania mũingĩ matikagũre mũgũnda ũcio, no kũringana na thothaitĩ ĩyo thiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria mũgũnda ũcio nĩ wao na mena taitũ na marũa mothe ma gũkindĩra ũhoro ũcio. Nĩ ũmomori ũtaracagũra mũigana wa nyũmba, thogora wayo kana hihi ona mwene no, amũgũtire nyũmba ĩratigwo ĩrũgamĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa ĩka 4,200 na thutha wa thikũ 4 rĩu rĩtwa rĩa itũra rĩrĩ rĩa kaunti oro ũndũ ũmwe na mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiaga na mbere ciothe irorete gũtharũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Athi River, Mavoko County ya Machakos, Stagwo Jenga Waboi. Nĩga mũno Jenga wa Waboi. Arutwo 174 cukuru-inĩ wa Amabuko nĩ matwarĩtwo thibitarĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kisii kwamũkĩra ũrigitani ũgĩcirĩrio nĩ mathũkĩirwo nĩ irio marĩte mũthenya wa Kiumia. Aciari nĩ marokete kana nĩ mararokire cukuru-inĩ cio mũthenya wa ira thutha wa kwamũkĩra riboti cia atĩ ciana ciao nĩ cigũthũkĩtio thibitarĩ. Karo Kĩnyugo Mwaura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gũkũ nĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Amabuko kuria mĩhang'o ya mathomo yambĩtie gũcokereria thutha wa arutwo 178 gũtwarwo thibitarĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kisii kwamũkĩra ũrigitani gũkĩrĩkana mathũkĩirwo nĩ irio iria marĩte mũthenya wa Kiumia. Thaa 10 cia rũcinĩ rĩrĩa arutwo mambiria kuonania dalili cia gũthũkĩrwo nĩ irio. The students were having issues of diarrhea and stomachache after meal. Actually, it started at 4 a.m.
aciari nĩ mekinyĩtie cukuru o ũndũ ũmwe na mathibitarĩ-inĩ kũrĩa arutwo aya matwarĩtwo. Sasa na hii ni mmoja kwa wale wanafunzi walipata na shida. Sasa usuli vile nilifika nikapata ameshathibiti wa hali. Nashukuru shule na management yake. Tumepata habari asubuhi ya kwamba watoto wamegonjeka hapa kwa shule, tumekuja tumeshuhudia. Ginyagia rĩu arutwo 120 nĩ mamũkĩrĩte ũrigitani na magacoka irathi. But I'm happy that our medical team moved in so swiftly and they have contained actually the situation. Some of the students have already received medication and they are back to school and they are on with learning. A few of them are still admitted, but from here again we are moving around to see and check on their status. Uthuthuria nĩ ũrekwo nĩguo kũmenya kĩhumo gĩa thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Nega mũno Karo Kinyugo Mwaura. Arutwo a kothi cia ũrigitani University-inĩ wa Kenyatta marĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wao gwĩtĩkĩrio thibitarĩ-inĩ wa University wa KUTRH. Gũkoretwo na njikaikanio gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa University na thibitarĩ makĩrĩthwo arutwo kuumwo rũtha rwa gwĩbundithagĩria mathomo ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ icio. Kwa ihinda rĩrĩ no arutwo 100 marĩtĩkagĩrio ũhoro ũrĩa ũrehete ũhoreru na gũtuĩka atongoria a arutwo maugĩte atĩ namba ĩyo nĩ nini mũno na marenda arutwo othe arĩa marathomera kothi cia ũrigitani gwĩtĩkĩrio. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Baadhi ya University wa Kenyatta ikinyire thibitarĩ-inĩ mũnene wa University ĩno ĩkuĩte arutwo a kothi cia ũrigitani thutha wa thibitarĩ kũheo marũa ma gwĩtĩkĩria arutwo aya kwĩbundithĩria mathomo ma ũrigitani kuo. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Nyangala uma wa mwanya kuona nduma wa njukanĩrĩro ĩndũ wa kũrĩmĩra ngwatanĩro gatagatĩ ka thibitarĩ ũyũ ũrĩa wathugundirwo nĩ University. Ona thio cia arutwo ciuma na ũkengu thutha wa gũkinyithia magũrũ mao thibitarĩ-inĩ ũyũ kũrĩa arutwo 100 marĩceraga gũthoma mahinda kwa mahinda. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ Professor Olive Mugenda na mũrũgamĩrĩri wa University Professor Paul Wainaina nĩ magire na mweke wa kũgeithania na kwĩranĩra kũrutithania wĩra. Ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ nĩ twambĩrĩria na nĩ tũgũthiĩ na mbere wega. Arutwo aitũ nĩ marĩũkaga na nĩ marĩthomithagio. Mahetwo rũtha student 100 no tũkũgeria kuona ũrĩa aingĩ mangĩũka nĩgetha magĩe na experience. Twagĩa na mũthenya mwega na students yake nĩ akenu na ithuĩ tũrĩ akenu na ndagĩtarĩ aitũ na ndagĩtarĩ ya KU nĩ mekuja wĩra hamwe nĩgetha students mateithĩke. We have reached a very positive conclusion and the students will be accessing the hospital facilities, the equipment. Ona gũkĩhana ũguo atongoria arutwo arĩa makoretwo magĩtindĩka arutwo metĩkĩrio gũthomagĩra KUTRH matiganĩire na itua rĩa arutwo 100 tu gwĩtĩkĩrio makiuga marenda arutwo othe a mathomo ma ũrigitani maheo mĩeke mĩigananu ya kwamũkĩra mathomo thibitarĩ-inĩ ũyũ. Hatuwezi kuwa tumepewa nafasi ya kuja hapa alafu hospitali nayo inatuambia ya kwamba ni wanafunzi 100 peke yao ambao wanaweza kusoma hapa. Hiyo kama wasimamizi wa wanafunzi tumekataa kata. Kwa sababu darasa moja la wanafunzi katika shule ya medicine imepita wanafunzi 100. Tutachaguaje ni nani ataenda na nani atabaki? Professor Mugenda augĩte na arutwo arĩa makinyanĩirie ikĩro cia gũthomera thibitarĩ wa level 6 marĩtĩkagĩrio rĩrĩa aya angĩ megũthiĩ na mbere na kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma ikĩro ingĩ. No nĩ kũrĩ still megũthiĩ level 3 na level 4 tũrekũrwo tarĩ nĩ ũhoro wa primary care kudeliver ciana stomach ache maũndũ macio ma everyday no makandagĩtarĩ aitũ mathomere thibitarĩ ici nyinyi no gũkũ nakuo kũrĩ maũndũ megũthoma twĩrĩ paro ona arĩa matahetwo accreditation ona tũmacarĩrie tarĩu nursing nĩ mekwenda accreditation na andũ a pharmacy nĩ mekwenda tũgĩa na Professor Wainaina nĩ tũkuta wĩra nĩgetha ona maheo accreditation na maingĩ gũka. Ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi augĩte thirikari nĩyo ĩgatuithania thibitarĩ ĩrĩ rungu rwao rĩrĩ University ĩkoretwo ĩgĩthingĩrĩria icokerio ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ. Thirikari nĩ make decision in their wisdom no rĩu nĩ tũ focus na to train students. The hospital belongs to the government of Kenya. The university belongs to the government of Kenya, and as you see us here we are just servant leaders. Kulingana na petition ambayo tulipeleka pale parliament
ni hii academic block irudishwe katika Kenyatta University. Ya pili, ownership ya hospitali hii irudishwe katika KU Kenyatta University. Arutwo aria maria mokagira mathomo ma urigitani thibitari-ini wa KUTRRH megukorwo na mweke wa mwanya wa kwamukira githomo kia iguru hamwe na kuhuthira mashini cia kiriu iria itonekaga mathibitari-ini mangi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Mega muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ ngwenda tũbetukire tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria araugire thutha wa kũnengerwo matamu ma ũtongoria ministry-inĩ ĩyo. Tũgũcokereria na icio twacokereria, reke tũbetukirie. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Ngai ewe ni kiureka riu uyu koragwo ri wira wakwa we ni kiureka haha Shiristi ndaguthaitha iko undu nigetha acio eri macamanie ringi wona acio macamania nimegutiga kurakara ndaguthaitha ndeithia areciria ni weu ithe ndarandigire ona ndaramenya ndi ndimumisite vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 1500, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed *487*3# na nikaweka 50 bob na mimi nikatangazwa kama mshindi na nimekujia sheki yangu. In case huku kuna niamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nuthu ya mbeca cia igoti rĩrĩa rĩũnganagio bũrũri-inĩ ithiaga kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũũ nĩ kũringana na minister wa ũtungata kũrĩ mũingĩ Moses Kuria, akiuga aruti wĩra a thirikari 900 moyaga mũcara wa gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa igoti rĩothe. Akĩrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra matamu ma wathani wa ministry ya ũtungata kũrĩ mũingĩ kuma kũrĩ minister wa ũiganania na ũndũire Aisha Jumwa, Kuria augite ministry yake ndikugonderera hari kuheana utungata kuri muingi ta uria yathiriirwo. Mase wadia wa Murithi ni marikiti wa mohoro na rino horo cio makiria. Riboti ya rubonge rwa ungania wa magoti bururi-ini ya mwaka wa 2022 mwaka wa 2023 yonanitie ati bururi unganite ciringi tiririoni 2.1, undu uria minister wa utungata wa muingi Moses Kuria ugite nuthu ya mbeca ici ithiaga kuri aruti wira a thirikari. Our recurrent expenditure stands at around 52% of our tax ordinary revenue. That means that half of our money that we collect through taxes is spent
by 900,000 people. Kuria ogete aruti wira a thirikari 900 o muruti wira akoragwo ebokeirwo gutungata a Kenya 60 na undu wa kumakania ni kuona ati aruti wira aya nio mathiaga na gicunjĩ kinene kia mbeca iria icokaga kugairwo a Kenya milioni 51. They are the ones who make decisions to spend, and they are the ones who consume 52% of our ordinary revenue. My question is that a fair system? Akibiana kioneki giake minister uyu ugite aruti a wira ministry-ini no nio meboka kaingi wabici-ini cia muingi niguo gutungata, akiuga ebotorete gutigirira ati aribi a magoti ni mona bata wa mbeca ciao kumana no tungata uria maribeago. We have got 900,000 public servants in this country, and these public servants they are supposed to deliver service to 55 million Kenyans. That means we have got roughly around 60 Kenyans that depend on each of us as public servants. Ona gukiri ugo minister uyu ni abete mukana maobitha a thirikari aria magondereire wira-ini wao akiuga aribunguraga wabici ciothe gutigirira wira ni uraruto na toguko muci munene wa Nairobi wabici-ini nene amune nginya thirikari-ini cia matura. Being in public service is a very big privilege and honor that needs to be reciprocated by people who are enjoying that privilege and deliver more than a job to people who are paying taxes. 52% of taxes that are consumed by these 900,000 people. We really, truly owe the people of this country much more. Uboroyo otemanete bedi ya Minister Moses Kuria akeyuke wabici njeru kuma kuri Minister wa wiganania na unduire Aisha Jumwa. Akeyuke Ministry ya utungata kuri muingi Minister Moses Kuria ogete ate mworoto ni gutigirira ati aruti wira ne matungatira a Kenya tauria kubatie. Geribotera Inoro TV kuma Harambe House County ya Nairobi jitago Masi wadia wa Muriithi. Nega muno Mase wadia wa Muriithi ni ndo ripoti iyo yaku na ripoti iyo yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara mohoro mangita macio kuma mukira wona cia thaa 3 cia rucini haria hothe uri geithika muno mwiroreri wa Inoro rucini ntugucokereria ngatho ni ndo wa gwitikira gutwaranaga na ithuĩ o muthenya rimwe tukare muri guthoma ndumĩrĩri ciaku nĩrĩa ciĩ nyingĩ na twahutia ciao mukaiganĩra na reta na hutio tamati ni karugo waka gwathi geithika muno mwarimu Weso ni geithika muno Charles wa saba na niukirite muno Mrs Maringa geithikira hau na wanyeki wa ratiri mundu gwitwo Bidan kama wake Unity Shujaa John Corona mundu gwitwo mundu gwitwo Panuel Wainaina geithika muno mundu ngiaranjira etagwo Njoroge wa Trocadero ikuria Eldoret geithika muno mundu gwitwo mwarimu Macharia wa gicagi kuria muruka geithika muno na andu akundu gwitagwo General Matejwo haria hetagwo Matejagwo haria ngararia haria kahaini hau hothe geithiria MCA wa nyumo Kolino gwitwo wa mai etagwo ni wa mai kana wa mwai ni twari ni ngajaga no geithika muno Mukolino gwiciria ni wamenya mundu gwitwo Samuel asante sana mundu gwitwo arajira jitagwo atia jitagwo MC jitagwo atia ritwa ryaku ni ungianjira wanjandikira na ritwa witagwo Magi wa Githumu geithika muno uranjira kugeithiria mundu gwitwo say hi to MCP original members na wapenda sana MCP original ndunakijirania no wage gwetwo gucira ni memenya haria hothe mari nigwere kuhena ndumiriri imwe ya macaka kuri muthuri ogwetwo Jao wa Wairera ni mutongoria na no mundu wa kuria ni muhuri biacara kuria Githunguri ni atigitwo ni baba wao muciari kana father in law tungimeta baba uria ciarite mutumia wake etagwo John Kimani wa Gacaia kwa wakuma kule kwitwa Githingiri kuria next to the Sports Club father in law wa mundu uyu gwitwo Jao wa Wairera ni amatigite na ni mandu no maragicemania na mother in law wake etagwo Joyce wake mundu kuona kana gukinyeria mundu uyu ndumiriri gwitwo Jao wa Wairera amukinyeria ndumiriri yo ya macakaya ndino maragicakaya we Jao na andu arĩa matigitwo ni endwa ao tukamwira poleni sana na Ngai amuhutie hindi no muragicakaya Kamau hindi ndari kuria Nyandarua twina Kolino ri Bishop Isaac ni ukumuona ni ndamuona muthuri ucio anjiririe atiriri wathi ugeithie Kamau no mwire ni kuri kindu gitao kwarahura ni ari guthomithia kwarahura ni kuga atia kwarahura ni gwika atia
na nĩ kuga atĩa ndageithĩka Bishop Isaac nĩngwetera gũthomithia kwarahũra he mbica ndĩratũmĩirwo nĩ Shiko Wangure onake arutaga wĩra gwa protocol ya deputy arandũmĩra mbica aranyonia atĩrĩrĩ kama ũguo nĩguo tũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ maingĩ tũkaiga atĩ thire handũ mũcemanio ndakora atĩrĩrĩ ndakora andũ aingĩ rĩ nĩ ithuĩ tarora mbica ũnjĩre nĩ akorirwo igana ũrona hau thutha we wĩika haha gatagatĩ-inĩ ka akorino makiri na makiri akorino nĩ waingĩ haha ndĩrona nginya ũcio wĩhũgũrĩte nĩ ũkũmũmenya karwĩmbo mũkorino rĩu haha we wĩ minority wĩ minority hau twamũkĩre ngeithi rũcinĩ ngeithi kuma kũrĩ waziri Moses Kuria nĩ atũgeithia na nĩ arerorera Inoro TV thengio mũno waziri Moses Kuria nĩ njamba ya rũrĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno ngeithi icio ingĩ ciauma kũrĩ mũthuri etagwo Gabriel Ithũmbĩ wa kũrĩa gũgwĩtwo Ndaragwa na nĩ ngũmwetha nĩgetha oke tũrore maũndũ merĩ matatũ ma kĩũteti ũrĩa maregariũra Elijah wa Bungoma rĩ aratwĩra God is good all the time and all the time God is good asante sana ni arerorera Inoro TV Elijah wa Bungoma thengio urajira ati Kamau acha kutesa Njoroge ati asifanye nini hebu nikumbushe nimemwambia asifanye nini haya hena andũ maranegena na nguona ri negena genuine marauga thirikari nĩ ngĩrarekire ciana cia mavoko ciambe ciĩke igeranio tondũ rĩu no aigua igeranio ciakuo kwambĩrĩria mĩciĩ nĩ ya momorwo rĩu makauga thirikari nĩ ngĩraiguire tha wĩra ũcio ũrute Januari kana cukuru cia kĩhingwo ciana ciambe ciĩke igeranio tondũ rĩrĩ Njoroge megwĩkĩra igeranio kũ na thukuru nĩ ciathario mwana ũyũ stress icio trauma ya kuona nyũmba yao ĩgĩthario ya kuona mũciari wake akĩgirĩka na mwana ũyũ nĩ candidate nĩ areka kĩgeranio kanitha kũmomorwo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũngĩrekirwo na ũmũndũ nĩguo ndĩrona haha ngĩrwo andũ acio mangĩrerirwo atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ tondũ nĩ mwakĩte na mũka develop rĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ tũkũmũhe another process ya kũrĩhĩra hau ũrĩ kĩrĩa wendeirio nĩ gũte tũke rĩu tũthimane tondũ mũndũ nĩ wacokerera mwene rĩ na hatibataga kũingata rĩ hau wakĩte rĩ tũkwenderia milioni ici igĩrĩ kana ithatũ kana ĩmwe kũringana na thogora wa kĩrĩu hĩndĩ ĩyo ndoima rĩ he kanyoni kanjĩra atĩrĩrĩ kanyoni kanjĩra kaũndũ hĩndĩ ĩyo ndoima kanjĩra mĩgũnda ĩyo andũ aingĩ mendeirio nĩ ateti ndona ateti rĩu ũkenderio nĩ mũndũ ũrona nĩ mheshimiwa rĩ ukahana togwĩte kumwĩtĩkia no kambuni ya EAPC nĩ yandĩkĩte kĩbaũ kĩnene mũno harĩa na ĩgekĩra billboard ĩkarĩ kĩa mũgũnda ũndũ ũrendio no rĩu mũtongoria angĩũka kwĩra nĩ ũrendio rĩ ukahana to kumwĩtĩkia nĩ kanyoni kanjĩra na ndirakagweta rĩtwa twacemania nako na haha kahe ũhoro ũcio haku tama tũkĩre tũgĩcokereria Kamau rĩ kana no wĩna ndũmĩrĩri hingĩ acareke tũkinyie hau tũgĩcokereria tũmuramure magathĩti arĩa maranyua cai rũcinĩ mĩkawa-inĩ good morning no njĩtĩkĩrie tanathiĩ rũtha tatanamba gũikĩria sorry ndĩgĩte rũtha ndĩgĩte to nĩ break tutinathoma Kamuhari tunathoma Kamuhari ndonio ngĩũria atĩrĩrĩ Kamuhari aterora muhari we nĩ gũthoma ũrĩa wĩho ini na nĩtũkwenda tũgĩe na rĩrĩ na protocol ya Kamuhari ndika nĩko karĩa njagia twaingĩra twagire gũkauga nĩ tũhĩtirie kakoragwo ho rĩu Kamuhari kendore no waikia Kamuhari of course na gatwarane na mahinda taru he watuma Kamuhari ga Suleimani na Saulu no ni gatwarane no ũrĩa nĩ kũnyitanu ni ũndũ ũcio twĩkĩre mawatho ma Kamuhari tũtigũthoma Kamuhari ũmũthĩ no mawatho marĩa twĩkĩra ma Kamuhari tugaga goke Kamuhari kamwe gakorwo na Gĩkũyũ tiguo gaoke thinacara cia kinya na watho ũcio ngĩrĩ gatwarane na mahinda rĩu hatiho ngiuga atĩrĩrĩ atĩ Timotheo nĩ augire mũndũ no anyue kawaini one ti thaa ici kũnyitanĩte ũũ ti thaa ici ti thaa cia gũtwĩra atĩ mũtumia oroti atuĩkire cumbĩ aca nĩ twagethio nĩ Kinyambi Kinyambi nĩ atũgeithia thengio mũno
Omothe ndina mucemanio nake na Kinyambi mathondekire maundu kuria Thika mena thuri ta muthuri ugitwo Kamuyu na thuri agitau ni marahariria nginya irua ria imwana kuma no cio wa Thika mathire okay aya ona mankushire no aratwirorera he mundu anjira atiriri now that Moses Kuria ena matumaituri ni aratuthikiriria ri ati igwe yareto Simon Ndirango anajira wire Moses Kuria mweshimiwa na waziri rimwe agokira rucini taitha ru mukira agithiji agathia kona agakinya wira-ini office ona ekiritaga kofia na miwanu one uri andu a thirikari magondereire ni macokereire mari mathia wira tene no guti undu matindaga magika matindaga mitandao-ini ya kijamii makioya tu video makihura mbica na werugamite hau raini-ini tene ithi igoti ria curagia mundu akaima riu muthe mundu arathie agatinda thimu-ini mitandao-ini atari wira ariruta mwarite raini hau aya neigwa Moses Kuria mweshimiwa jamba ya ruriri uhoro ucio naguo gwicira uhoro ucio wa ukinya tutumiro ni muthikiririo to Simon Ndirango hau niho njugaga considerate twajina gathikiriko kama tukwaje na Daily Nation tondu riri wa githiji andu aria hu president wa kana Uhuru Kenyatta hete wira ri na makiro marore maundu ma NMS ri NMS tio ya kiugaga guku Nairobi ni maretwo omwe magacokia ciuria omwe na mwetu omwe mukiruta maruta amwe hamwe no rugwito mundu etagwo riake one tuthi page 4 marerwo o mundu oke atwire atiriri mbeca ici mwatiga biro nene o ya ciringi bilioni 14 ri kari kigia thire na twero mwari hago mbeca cianyu ciothe nginya utari uraruta wira ri kaharathi atia kamiti ya bunge ire roraga mathabu ma mahuthiro ma mbeca cia muingi Public Accounts Committee ni rerire former State House Controller Kinuthia wa Bogua ari governor kuria Naikuru uria wari PS wogima wa mwiri Susan Mochache munene wa ruhonge rwogima wa mwiri rwitagwo Amref goko Africa Dr. Githinji Gitahi murugamiriri munene wa kambuni etagwo Megascope na murata wa Richard Ngatia nagutinda ugicokera hau tondu niguo othe o mundu athie mbere ya kamiti iyo mataririe uria maheanaga na maheirwo mawira ma waki wa thibitari ciakirwo goko Nairobi na uria thibitari icio ciakirirwo indo cia kurigita andu uhoro ucio tondu tiwe nani tuoka naguo ri urarehirwo ni ripoti ya Auditor General Nancy Gathungu uria urauga hena maundu maingi muno matarumirirwo ma thuguri ya indo cia muingi taru Njoroge turerwo atiriri Amurefu ri Amurefu ni kuga Africa Medical Research Amurefu akenyitana na ministry ya ugima wa mwiri Amurefu akirone ahe urutha rwa gwaka thibitari 19 cia gikiro kia level 2 goko Nairobi na thibitari ingi 3 kuri icagine cia goko Nairobi na akirwa atiriri Njoroge thibitari icio aciakena ciringi milioni 869 na aciakena thiko 90 thiko 90 days twe hamwe nginya hau Amref Health Africa ni waigwa niwe wa heo rutha rwa kuruta irocio ni ministry akiona wega ri ni anengere mundu ungi wira ucio ni endia wira ni atemanga wira akinengera kambuni reto Megascope Healthcare Africa ya Richard Ngatia hau niho Ngatia ari waingirira na akiuga wira ucio kuruta na milioni 900 we kuhetwo ki 869 aiga hongererwo 40 na gwituka wira ucio ni ukurutwo na thibitari ni cigwa kwa kundu kuretwo Sinai Sinai ikoragwo ko na goko guo West Eastlands Pumwani Majengo Pumwani ndamiona thi na mbere icio ingi hena Goba Mathare yes Lakisama na hena ingi however Sinai is currently complete while Lakisama is at 95%. Yes. Pumwani Majengo is at 40%. Goba Mathare ni hindira wa muthingi tondu 10%. Chairman wa kamiti ya bunge etagwo John Ibadi
ni wa Azimio ni umwe wa mbere aria marokire na kiuria kia riri amurefu ri aheirwo wira atia na aheirwo wira niki wakorwo ari procurement agent wa thibitari ici amref oimana kwa murefu totiro hoge rwa thirikari haya mubunge wa Soi etagwo David Kiplagat excused David Kiplagat mubunge wa Soi na aroria atiriri ni uramuna hau Soi MP David Kiplagat Soi aroria atiriri how amref could be paid 100% of the value of the contract within 15 days of signing it. Roga hau the procurement law says that you can only give 20% upfront, not 100%. The more you try not to understand these NMS things, the more you get confused. Usho ni modo wa MP wa korito wa Bura, weto Kuno Yakubu Ado. Tataura abuge shiari ule maroria kana maroiga. Modo mobuge wa Soi weto Kiplagat ya roria tiri. Niki atumire amref negerwo 100% ya besa cio the cia kuruta wira. Yes. Na tigo uko kwagirire na manegerwo 100% wiki igire tu thutha wa gwikira thairi ya wira ucio mubuge wararie nda wetagwo Otiende Amolo ndamuona akoria tiriri kiuria ndona gikiaga muno thiini wa amuref kunengera wira Megascope we contract iyo maikiraniire ri hena gacunje karauga ati amuref ni etekerio kunengera Megascope wira na niguo ndoria atiriri amref tondu ni aheana wira ri anengera Megascope etao tondu we ni muheo wa wira na ti wa thirikari one na kiheo wira ni Metropolitan ri ni aritwa ati no endie wira haya amref akiheo wira wa thirikari ri ngwisi ari hagwo mbeca ciothe tondu endaga hari na stipulated time ya kuruta wira ahetwo thiku 90 riu ciakinya hau ri kuratuika controller uria wikuo thaa ici ri Katole metitoke uka ukona we utuhe uhoro we Katole metito araugire atia Status Controller Katole metito said the contract variation was not approved. Hayai President wa hedeo kana thirikari ya hedeo yaheanaga contract itekurumira watho tondu guo haki andikwo haha magicoka makiheo wira ungi wa gwaka riri wa gwaka thibitari ingi nginya gwikira matawa ma street light maundu maingi muno NMS yekire na meko ihenya nigwa we urasaina umuthi 2 weeks we munegere 100% ya mbeca cio na ithuĩ turaigua kwina pending bills tarĩhĩtwo mĩaka 3 na macoka nĩguo nĩmekũrĩtwo 100% macoka matiga thirikari ya Sakaja iya wakwa na thirĩ wa 14 billion shillings taru ni hega contract kage kaneanirwo ga 4.4 billion nikoleta gaka kagwikira mai na street light dadora kagemi kawagware Dagureti Kona Waithaka Liruta Kefira Korogocho Mathare Zimmerman Thome Githuroi 45 Mwihoko Kasarani na Mwiki yone nairo fya kwe yothe na wira ucio wanirwo Mucaina Mucaina uyu ri erwe aruta wira ucio ri arutete only 30% na indo nacio niki hindi yo no igwe ndone mune Mucaina gutoranagio hindi iyo kiuria kiaga tondu kama gikunengera mbeca ciothe cia kurutira wira gikwira unjakire nyumba na ngunengere mbeca ciaku ciothe ri wagire ku deliver ni twagire uko tukirania ata kuhe time iri kunegwa maheto time ya 90 days ti andu othe ma deliver gamwe ni mukura moraga manengero mundu akoimira Mucaina uyu ni etwo nake yo Lieutenant General Mohamed Badina ake guguthia atia tondu we warugamirire gwicirio nake ni umwe waria magititwo magagicokia ciuria nikio rona ngathiti kiuga Uhuru's allies maretwo mumwe mukiruta ira mukomwe hamwe no mugitwo nĩwĩtagwo hake page 5 Raila aroiga atia Raila araiga ni dinaendos atire handu ndiraigire ga support Kalonzo githurano gya 2027 na ni wega andu makanyitaga ciugo uri itarie tondu Raila arauga nie no kugathiriria ndiragathiria Kalonzo na ndiraigire Kalonzo ni mundu mwega toni anyitanite na nie mahinda ma ithurano ithatu agacoka ni mundu mwitigiri Ngai muno Kalonzo is a strong Christian agacoka ati Kalonzo ni ari support across the country na ni undu ucio ri Kalonzo ri mundu macio twagweta ri one tikuga ati ni twiga ati
tikuga ati ni woka supportwo ni Azimio andu manyite wega heno tigani wa kugathiriria mundu kwa Kamau ni mwega kana kuga githinji ni mwega ndunaiga njukage ngogoyo acha kuga ati ndi mwega tikuga nduke head of Inoro TV yes kana ati ni wogo support otuike coaches one we gitigia coaches no one kuga ati Jack wa forward arokaga marigiti tene gutina mutu wa minister wa transport yes kana chairman wa thoko gutire koguo ri tukanyita ciugo wega na I did not endorse Kalonzo. According to him, the praise was an acknowledgement and appreciation of past deeds that are in public domain. Ni maria muwe mega ma Kalonzo raira aragathagiriria takuga atiriri Mr. Musyoka has stood with us in 3 consecutive elections. The Wiper leader, strong Christian values and support he has built across the country does not constitute an endorsement. Kabisa kugathiriria mundu ri tiko mukindira wira-ini uria angikorwo akietha tuthi page 7 Njoroge na he kaundu ndona it was feared nikigatumira ira I withdraw cigo ciake na ihenya that naming a possible candidate so early could drive a wedge between member parties and individuals at a time when unity was needed. Ni kurare naguo ati Raila Odinga angihitia orote ng'ania na ugene ng'ania nigo kurehe mugayukano utari woneka thiini wa Azimio wa ciama na atongoria kiumbe he muthuri uretwo Onyango Onyango ni mwari wa Raila Onyango arauga atiriri 4 years before Kenyans go to the elections again, it is far too early for any political party to name its presidential candidate. The coalition candidate will only be named a year or months before 2027. You see, atenetane muno. Ruma ni maitia maria andu amekaga Azimio eno. Mauni mugieterera igithe tireu. Na kama si sasa? Ni sasa. Sasa hivi. Thapari ya rucio njegio muthiru kuga ati makanemu mundu wao 2027 nire. Etigwa marekire ha tutigitimieri 3. Ndeto na ajegia taru magire mavoko magitetera andu makirira na andu makirira ndonire aya hindi ya Kariobangi marokire kuo riu ri kahora tukane mu witu tutigitimieri 3 sema ni nani sasa maguta mongero ni regire mari makirite ki niwe kanua kena irio gatiaragia muda ngeta kwaria page 7 kama uguthurire kwaria ma nie naona nie Kawanji ko mubunge wa Kiamba na mutongoria witu His Excellency Deputy President ithuĩ twe truthful men twaragia maithuĩ kwaria ma kwaria ma kanua kahunu gatingĩhota kwaria good ona rĩu tũrakamwo mahehu page 7 twatwarirwo njoku tene na mai mahiũ kamuna mahehu nĩ yubakĩte na ndĩratuĩrwo kama uno ego kama by the way ne joe ng'ombe kama na mai mahehu ne kuma kende haya riule kuratika ni turathi uhoro wa thukuru cia junior secondary muthenya wa ira na kuratika ni twajia kwirwo niki kirarehe thina niki the elephant in the room thina niki thina ni riri ni thirikari kwaga kuigirira kwaga gutuma mbeca kwa ihinda ria riagiriire nigetha mbeca icio ihuthike kurutiria wira mutaratara uyu. The elephant in the room has been funding. Our research found that to fund the first 4 grades of primary school, the government should pump into the education sector about 360 billion shillings for the first year. Shikumako. 360 billion. Na ndeto icio ni wega kuga no uraciaria ni ndeto turonia ni mutaaramu na mundu thomeire maundu na mwikite research nene muno na no murutani kuria Desta witwa Professor Laban Ayiro one arauga atiriri utonga witu ri ta bururi na ni wega kuroraga uguo ri nduratwetikiria ukorwo na githomo giki gia CBC tutiri na mbeca cia kuhota gutwarithia mutaratara wa CBC twitikirie uguo na turonire wega ira ati ciana iria thomera private ciena mithingi miega muno tondu uku nikuo itanya ria thirikari hata gukinyanirio ria yendaga na mubango wa CBC tondu private ri eyo ni biashara ri koguo nera uta ku fund na ciari ni maretio kanyamo makariha one riu turakirwo that is why we are in this kind of quagmire nikio twiha turi tondu gutire bia ciratumwo kana nyinge cia kunyitirira ciana ici citu icenjie kuma 844 cigioka githomo giki gia 26333 tuko pamoja
twende page 10 no kwa andu atonguite tuone page 8 hanini tu he mundu mutongu wa kuria Mombasa uretwo riri uyu mwene mabathi maya metagwo Modern Coast mundu ni mutongu ni akuire atigire utonga wa bilioni 5 na nikuragwo oragirwo ahuri rithathi atigire indo cia 5 billion billion ichi ithano na njira imwe mundu ni athinjagirwo bilioni ni thinjagirwo milioni ni tutathinjaga ri ndo kinya milioni akire ni ungenegerwo Njoroge ungenegerwo bilioni imwe makoini ri maciringi wirwo utare utegukira hau ikaire ungenina miaka 30 kindu haya araina atumia maigana ona ni yake ratika mutumia ri ni kuheo 250 o mweri per month when the estate is distributed. Indo ikegaya no ri o mutumia be akana yo 250 cia kurora ciana ciake o mweri. Mutumia wake no go rehagwo 250 na ciana ciaku o mweri ena atumia eri na mwana omwe niwe wari mwene riri Modern Coast Vantage Transporters, Modern Coast Express na Modern Coast Courier. Ari mudo wa transport. Ni ari riri. Transport yebia. Ni ari riri. Ni ari accounts. Fegi. 4 bank accounts in the UK. Heria cia goko Kenya. Besa cia keigaga United Kingdom. Na nginya Bermuda no ari. Bermuda. No ari. Na tushigire atugito British Isles. Yes. And Imperial Bank Limited. Ni kwido ile. Ni ari indo ku. Aretwo tycoon. Shahid tycoon. Pervez Butt. Haya. Page 10. Henyo baturakirwo. Ni thirikari. Na ni kuregwo turaregwo bia. Turaregwo bia. No nyumba no umigure. Ni mecira makwa mari ati twaregwo nyumba ni kuna tukane free. Ni ndiacokire gwiciria atiri na thikari hande atuthereirie wega. Mbeca ici turaregwo ni cia kumihe capital ya gutwakire coke twenderie. Riu ri hau niho hatatherire hau nona hau wewe muhinyeririe tondu githe atire mbeca uraruta o mweri ucoke wenderio yani urenderio kiria uteithiririe gwaka hau atia hau horo wa nyumba ni warehire thina muno ni wari kana mundu ta mubunga githunguri gathanu wa mucoba ni mwandu re mareganaga no horo ucio na akiuria ciuria cia bata muno na cia goro nyumba kiria gicokire ningi gicoka kirehe thina kamau ni horo wa riri urajakira na nindigago bia cia mortgage urajakira na ndika nyumba jakite thogothanetie gwitu gicagi urajakira na ndigwakwa nyumba no waigwe gitwa affordable ya raithi biu ri ikwendio 800 maforte na kau ni karumu kamwe iyo ni affordable 800 maforte ni affordable kirora atiriri uraregwo mbeca cigana o mweri Njoroge mundu thukumaga 30 ri kwa mweri ri na ndari undu ngitiga ucio ri agakinya 800 maforte ri na iria 30 no cio ariaga ne kuregwo 300 o mweri iria rarihaga rent ri ni cirua ngirengwo haya no rukira ndirenda ri reko guaranteed atiri hagi ukohe guarantee atiri mundu wothe kana na nyumba yake kana ni arengagwo mortgage kana ndarengagwo ri akiheo nyumba ni thirikari neguo tondu ni turarengwo mbeca ici o mweri ni ndauga twarengwo ri tucoka tuneo na raithi kiria 800 maforte ungikona handu gwaka ri no wake nyumba njaga muno ndaka nyumba ka rumu ithatu kega yes 850 ni ugwaka nyumba ya mahiga ya rumu ithatu nyumba ya milioni 1 ni nyumba nene muno especially tari na kundire kiro suma ithito karento gekiragwo kana wikira tukare ka dirisha ine na wikira dirisha na mirango rumu nyaga kana karumu kamwe gorofa nikarumu kamwe gorofa ni manana ni goro na kiorota angigarura no umire uria wingirire bafu no urugamirio uitekirwo ni mai ndugigwa bafu bafu ndugigwa atia na maguru mathe iure no anyway marumo muno gweterera to the page 12 many families going without food due to high cost of living kwina ndege muno maratwirorera tha ici na mundu ndanahota kuria kindu hwai hena mutumia uretwo Florence Waithaka akona duka ya photocopy haha Ngara arauga atiriri ni mariganirwo ni kuriaga irio maita matatu kwa muthenya mariaga irio rita rimwe kwao matitida makiria raji mundu akumagirire hituke agacoka riria guthie ekuruga irio ri arugaga irio nyingi cikahiuhio page 12 page 12 ukoona uri ungiruga akone mucere ukaruga muingi
mukaria watha icio cio ngi ukaigwo mukahiuhia rucio ni undu wa mwaki o go save mwaki ni na maguta andu agutinda riko tondu ngo nyingi na nini iraruga irio imwe by then ni go save ni andu agutinda riko kiruga ri marona ni wega uruga rita rimwe mukahiuhia ici ngi no kuhiuhia ona ndakiona atiriri ugatukania tore wetagwo mchere njeri ugatukania waru na mboga na kira giothe uratukania ukuruga handu akuruga mucere wi kando na kuruga kina gi kando ri ciothe kuruganiria hamwe niguo miharate marugaga kwa Wanjiru itukanagio ciothe hamwe no ucio ni murugire muru muno irio twendaga kando kando no igwaru nigetha save maguta matawa kana ngo kana thitima kana kira giothe uriruga nakio urafoco kuruganiria hamwe mutumia uyu gwitwo Waithaka ikaraga umoja arauga o muthenya arauga ahuthira ciringi 1,000 kugura irio cikarĩo gwake thikũ 2 1,000 akagura irio cia kũrĩa thikũ 2 Jacob Mugambire nake ikaraga Majengo slums akoragwo na gatuka kanini o haha Ngara Thika super highway niguo ona arauga ni arengire budget ya muciĩ arauga tene atigagira mutumia wake ciringi 500 muthenya cia irio riu ona 300 kuona ni thina so balanced diet is no longer a consideration andu matiratira makatirio ciena vitamin carbohydrates na niwe wambe uri hune wambe kiria wakora wambe hune uhoro wa ati sinirateithia mwiri kana ciena uguni kuri mwiri ni thutha mutheri Mugambi aroiga tene athukumaga 5,000 duka-ini yake o muthenya riu nginya kuona 1,000 ni thina ta imagine umenyerete guthukuma 5,000 ukaharuruka nginya 1,000 yage na Michael Jenga iragiuka niwe ukaga thutha witu muthenya ngana njirire riu ona maguta ni mongererwo ona jamu ya githira jamu andu maratiga ngari mucie andu ni marahota kurihanira ngari mugatwarana Kamau carpooling riu ni hane hotira gutwenyitia muthiori no kiria kiramakia ni ati akenya ni marararira no matikurarira muno tuthie backstage ona mutikunyitia muthiori muno no meri 6 tu we ni deputy president rega no truthful man no oraugire uguo no meri 6 mukiririria 6 months tu mweri wake wa 10 wa 10 no mwe December January February March April tukiwa tuli thiguko ya April ri wakorwo twi sawa tukiria Easter ya mwaka uyu ungi maundu makwa magirite mukiriririe meri 6 peke yake expect to see benefits of Kenya Kwanza policies in 6 months Gachagua says he's a truthful man meri 6 tu no noti ona kajo bisheno tondu ma ino ngumitaro tarekerera inigetha ma screenshot meri 6 ndiri kuraihu meri 6 tugutara nitukoria the truthful man rakadeko waturia meri 6 nitugukorwo twi sawa twayo meri 6 mundu wina thimu yake reke tumuigire second cigana nigetha ahure screenshot yes meri 6 igithira kiuria kiria mukoria ni mweri 17 wa Oktoba koguo mweri 17 wena 2024 niho meri 6 igathirira mukoria guikaire atia good mwakoroido mukigura raithi na mugikara maica mega njoro atiro horo wogima mwiri ni gukorwo roretwo uhoro wa nyumba icio turaikara uhoro wa thogora wa muturire ni ugakorwo ukite wega undu ati tugukorwo twi sawa na tugakorwo na mbeca muhuko njoroge hindi ugokorwo na grita 50 utari no ndoreka nacio 50 ni uri kwa na bia haha todo arauga makorire economy njuru muno under broke government makorire mihuko mitaruku na murikagia muhuko bethe ni urona mundu uria aruta muhuko na nja othuru thiku ici mundu no arute no ahithite thimu-ini tene ngionire mundu arutite mihuko gwe koneka ta mitaruku gutire kindu acoka gwa atiriri ni marekira kio muno kuona ati budget ya bururi ri 15% ya budget ya Kenya cirithiaga kuri ugima wa mwiri 15% ta calculate hau 15% ya 3 trillion 3.6 3.6 trillion tigo budget ino turathomire 15 divided by 100 multiply trillion ni not shigana keda 3.6 trillion ti 12 ne keda ne billion basi ne 12 de 360 billion 15% shire ya health nyogrere ne 540 billion
cio nä cio irä tå magwo mathibitarä-inä 540 billion atiriri Kamau 540 billion na tũngĩcigaĩra na rĩrĩ tuga na igaĩrwo na counties for example cigaĩrwo the 47 counties gaya 48 no ndũ national no nginya tuko na kĩndũ 48 counties o county nĩ kũheo 11 billion Kiambu ĩkĩnengerwo 11 billion inengerwo Matangi kana ona ndeke njuge kwa Irũngũ Kang'ata kũnengerwo 11 billion erwo governor twakune billion 11 cia ũgima wa mwĩrĩ gutire mundu ungigathie thibitarĩ na kandi ni ugathie tugekira kiara ago ni murimu kuma cancer nginya homa naguo gutire kuri hona ki 11 billion oguo maundu macio mweterere mukiriririe tu andu aitu meri 6 tu ng'aragu ihaga ikiumwo na nduma itumanaga gugekia gukwagira haya he mundu watheka atoiga turakamwo na mahehu imagine turacokereria na the standard kabisa ĩrĩa roiga atĩa tathoma headline yayo the standard ĩraiga atĩrĩrĩ land eviction kũrutũrwo gũkũ andũ mararutũrwo magĩtharagĩrio nyũmba nĩ ũhoro wa thakame ya andũ thigino ya andũ na maheni mũkoiko Yes Kamau. Yes Njoroge. My brother. Na ndona andu makiuga atiriri ni kweritwo thikũ igana rĩmwe. Ciarĩ cia hĩndĩ ya campaign. Iyo nĩ hĩndĩ ya campaign. Ino ruti hĩndĩ ya campaign. Ino hĩndĩ ya kũrutĩra andũ wĩra. Koguo mĩeri 6 nĩ tũkũmĩrora. Na mũririkane kwĩ mĩario yaragio hĩndĩ ya campaign. Iyo nditaragwo, iyo na ndingĩmĩtarĩra. Kwĩ mĩario ĩrĩa rĩu yaragio mũndũ aingĩra wabici. Rĩu ĩno ya wĩra-inĩ nĩyo tũkũria. Rĩu tũgũtara mĩeri 6 kuma ũmũthĩ. Thikũ igana rĩmwe tigana nacio. Ona ĩno mĩario yarĩtio hĩndĩ ya atĩ gũtikamomorwo yarĩ hĩndĩ ya campaign. Rĩu nĩyo megĩtĩ-inĩ ngathĩti ya The Standard hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru kana thirikari ya Uhuru yekire ũrĩa yekire kũrĩa Kariobangi-rĩ ithe tũtionire kana tũtionire ndigakĩrwo ndĩrahũra nĩguo ndũrĩ handũ ũrahũra kwa momorwo Kariobangi-rĩ mwena wa Tanga hĩndĩ ĩyo nĩo rĩu me wathani-inĩ moimũrũrũkire othe nĩ ngũririkana magĩthiĩ Kariobangi kũnegena nĩguo na makiuga thirikari nĩ yahĩtia thirikari ĩno nĩ yeka ũru ndĩrĩ na o mũndũ angakĩ reke thirikari ya Uhuru ĩhũrwo reke ĩhũrwo o mũthĩ mareka atĩa o kũrĩa Mavoko nĩguo kũrekwo Deputy President Rigathi wa Gachagua truthful man ndenda kuya mĩario yake ũtaũrĩre maitũ the Ruto administration will have zero tolerance to inhumane eviction like it happened before. That will not happen in his term as the president. Thirikari ya mũndũ gwĩtwo Ruto ndegeka ũguo ya Uhuru yekire nĩ kahũthĩra o mũndũ na maũndũ ta ma kũmomorerwo nyũmba tũtikamona njũri itarĩ na ũru-rĩ kwĩna mũndũ mũrona Mavoko nyũmba ici ikĩmomorwo njũri itarĩ na ũru nĩ thirikari ĩramomora kana nĩ mũgũnda nĩ thirikari na ĩgatũma borithi cirakorwo kũingĩrangĩra nona gĩtinga gĩkĩ kiramomora nyũmba ĩno handũ na rĩmwe nĩ arekwo aruta tũbaũ tũtũ na mabati na no eke kaũndũ kangĩ nacio handũ President William Ruto we mwenyewe-rĩ mũtongoria witũ-rĩ president wa bũrũri ũyũ-rĩ augĩte atĩa hĩndĩ ya ũmomori wa nyũmba aigire nĩ tũgatigĩrĩra nĩ gwakorwo na o mũndũ and orderly regardless of who they are and their financial status we are equal in the eyes of the constitution. Nĩ ũronia ka video keho ka mũtumia akĩrĩra amomoreirwo nyũmba nĩ ndĩrakenda gũkona it's distressing ona tutithie page 4 wone mutumia wete moko na iguru a woman wails as her house in the river is demolished gutiru ndu wiruo ta kuona thigino yaku yothe kio giaku giothe nigeitererwo thi na Kalonzo Musyoka araiga ni marageretie gutwarira andu aya irio maraigatwo maragirio mutumia ogwitwo wa Njugu wa miaka 40 arauga Eunice wa Njugu ahũthĩrĩte milioni 15 gwaka harĩ milioni 15 igĩrĩ nĩ roni icio ngĩ nĩ savings yake ciothe nĩ irorĩire thĩ tara nyũmba ĩno ĩ page 5 ũrĩa nene mamwathani mutumia ũgwĩtwo Catherine Njeri arauga kanyũmba arakĩte ka milioni 4 gothe karathire thĩ mendeirio nũ nĩ andũ maretwo Aemi Malo Kenya Aemi Malo Kenya nĩ chao nĩ aya nĩ andũ dishonest
Neguo Josephat Mugaka Roiga, another victim, says the company that sold the plots was not honest. Kabuni no ne amenya gore yereka. Tondu kuratika ati EAPC kana kabuni ya thimiti iraiga iyo ne yaneanite kimenyithia kinene muno na gigekirirwo nginya billboard giakwira a Kenya atiriri mutikagure mugondo ndure dio twacoka matwathi twagura kundu turia tutikagure twajia gwa kanyumba cia goro na tondu raigwa tirendagio ta mburi ya gukua ati nginya ni ongerenderio mugunda nuthuika hakuhe na rami ngiri 30. Imagine ma mundu akimenyaga fiu agwikia magerio-ini agwikio turo-ini wa ruo ukagura we tondu niwe cia ni kwega ateti ni ndero ni kanyoni keho ni omendagia guku mutumia yakire uguo akienda kugura ri ni akite due diligence tondu miaka na ri ahirwo copy ya mother title which I searched at the Ministry of Lands in Machakos. The title bore the name Aimimalo Kenya. Ina wathiwe ka search wakora ni mugunda no wole rakwenderia ugwika atia riu ni ukigura kogwa hena nginya ukora kwa migunda tondu mugunda oti wa Aimimalo Kenya no East African Portland Cement Company no wathiwe ka search wakora Aimimalo Kenya hau wathi wakora atiriri kama wajira atiriri thiijike search na ni ramenya mugunda ucio ti waku no ndathi ndakora wandikitwo Kamau Kangethe ukagea na umireru wa kugura oi mai mundu akaigua tha no 2015 tondu yagurie 4 years ago 2015 governor waku wetagwo hende yetagwo Alfred Mutua ni rite a Kenya ati mundu ucio ri kuyura urahiwo mutikagure igua koguo ni twamenyaga tugithi kugura kana anyway weko akikatiriri mundu wothe hutanitie na mugunda ucio na wici wa mugunda ucio ni akunyitwo tuthi page 12 ni manyitwo the Njoroge tondu riu ni ruo rutahana ruo tuthi page andu thina page 12 governor wa Meru tumwetagwo Kawira Mwangaza thutha wa kuona atire na itheru ri iragithia thuri ajuri njake matiraugire eheri acio matire itheru aguthuketa muno narandikire speaker wa Senate Amason Kingi marua riu ningene atigire kwing'ang'ia andikire tumarua arera munene hani ukundeithia kama ngenaga ni riri nona hindi atureka undu ri tukianjiriria undu ucio tukorwo no rume muingi muno na hinya muingi muno na kwihura githuri no huria ndaka but as the dust settle ukanjia kuona clearly ni uma wa kiria naigua MCA marambire maramwira munene tugukweheria munene turenda gugwita etwaigire atia augire ndangesa muno ni MCAs haya hindi haraingiriria thuri ajuri ncheke arona hatire na itheru arona hani hanyitana riu arandikire umarua arandikire speaker wa bunge ya Senate marua etagwo Amason Kingi aramera atiriri munene toma Senate Devolution Committee to mediate riu tomana era Senate Devolution Committee ya Senate yo Meru immediate kana twiguithanie nie riu governor deputy wake na MCA sa Meru riu ni atekera guthie mediators tukumeta atia na Gikuyu aiguithania mathi maikare thi mari othe riu kuiguanwo nona thurire wona nona thurire mundu atharawaga mathia na tufuti hindi ya dowry negotiation acio nio kira kindu acio nio wagire kwaria nao riu nona nimeguka na magari kuiguithania na ngwire kama one of the things ngwiraga you can never oloikoro wi mwega atia ndungiagira gukira andu aria ngothe muritanagia nao nema oloikoro niwe mwega atia no nginya uritanie na andu aria ngothe wira as a team no ugithie kuiguithania andu ri ndwagirwo ko gisaidi na mundu ndemini ruwe uraruta ruwe konwe munene ikonwe governor no yuko kiguana na deputy waku na andu aku awira kuiguana nigetha wira urutike to nginya mwendane ikana kwendana tofauti ya kuiguana na kwendana kuiguana ni kumenya mundu wira uria agirire kuruta na akauruta kiwatho na mundu ari kiwira kainuka kwao no Mwangaza rauga atiriri the entire leadership in Meru County has ganged up against me ndenda gukwira atiri na kuna toro we mwega ati ndungiagira gukira andu acio giothe me combined sure ni kogo no muka korwo hena gathina either ni uri ari amaragiria kana ni uri adiraga nao niguo no muka korwo hena gathina there must be a problem somewhere he handu hatararikia raini handu hatararikia wega ona mwega ona kirutaga wira uria kwagiriire hena gathina ka utongoria wake nduhetetie ne tuthie Gaza
Gaza kuria bũrũri-inĩ wa Israel. Na reke ngwĩra andũ acio a Gaza mena thĩna ndacokire kumenya gastrip ka Gaza getagwo ukanda wa Gaza. Ukanda wa Gaza andũ maikaraga na thĩna ũtahana. Mena thĩna wa kwĩreherera. Bakĩreherera nĩ kĩna mekwao. They are in their own country. Mahũrage arĩa angĩ tondũ mekwao. Nĩ page K. Ngeno ndĩrĩ nacio kana ngwĩciria cia nation. Ngwĩciria cia ngathĩti ĩno ĩngĩ ya nation ndeto cia Gaza. Cia nation by the tũcoke nation. Usionete Daily Nation Gaza, ukanda wa Gaza. Daily Nation page must be 20 something. Hiyo kahora. Page rere. Page 24. Page 24, yes. Yes, page Gaza. Kirathi na mbere Gaza. Gaza ndio marerirwo maheo thikũ cigana na mathame. Nĩ thikũ kana nĩ mathaa? Nĩ mathaa. Marerirwo mathame mũciĩ ũcio wa Gaza. Tondũ Gaza mathiũ kũrĩa magathiĩ. Maume kũu. Na mũndũ gwĩtwo Mũisraeli araiga atĩrĩrĩ, ona tũtirenda gũtirĩ na truce. Gũtirĩ na ceasefire. There is no even truce. Atirenda tũiguanĩire. Yeah. Benjamin Netanyahu, Prime Minister wa Israel. Tondũ marahoyaga atĩrĩrĩ andũ aya Gaza. Mũtikĩambe mũrũgamie mĩcinga yanyu na njirũngie. Tũkĩambe tũkiume. Tũtirarũgamia. Na maĩ marengwo, thitima ĩrengwo gũkorwo nduma kũu. Gũtirĩ. Yeah. Haya, wambe coke menye kaukanda gaka ka Gaza rĩ. Niko gakoragwo na andũ arĩa aingĩ handũ hamwe mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ũraihu wa kilomita 41 na wariĩ wa kilomita 12. Koguo ndio kumaha gũthiĩ Thĩka. One coke ũingĩre kilomita 12 nĩ ta rũai. Rũu rũtere rũu ruothe. Karutere kana mũno ũcio ũngĩ nĩ iria. Matirĩ na rĩũrĩ. Kũrĩ kũrĩ gate ithatũ. Yes. Gate ici ithatũ wonaga waima nĩ ta kuma nĩ ta reke ndige kũhũthĩra cia gũkũ Kenya ndikerwo nĩ ndĩracambĩrĩria. Ũraima kũndũ kwĩna cioro cia nyũmba thĩinĩ na kũrarugwo na gas na kũrekwo atia ũkaingĩra kũndũ kũrarugwo na thagiri ũkaima kũndũ andũ marathi na mĩgithi ya kĩrĩu ũgakora andũ marathi na bunda marendaga kũingĩra Egypt mo Egypt aramera hapana Palestine mũtigoka gwitũ Amerika rai kwanyu giginya na ina thĩna mwĩ kwanyu no githĩ ndĩrageria mo Misiri nĩ aregire kuya side nĩ aigire ndakoya mwenai nĩo maiguithanagia no rikana he bara ya rũirwo nĩ Israeli bara ya thikũ 6 akihura mabũrũri 6 Mũisraeli eni eika marũire thikũ 6 akihura mabũrũri 6 ma Arabu rĩu ndĩgua kuu Hamas nĩ taki ndĩgua rũkũ kwa Mũisraeli rĩ kũrĩa Gaza rĩ scenes of panic nĩkĩ kumaka anger and despair kara na kwaga mwĩhoko kũrigwo nĩ naku gũkua ngoro namenya Israeli thite ikigwatagira kiria umenya guaga atiriri guko ni Palestine but Israel occupied wazo kaigwa guko ni Palestine but Israel administered. Yes, yeah. Hena gakundi kĩaho getagwo Hezbollah kakũra Lebanon karaheo hinya nĩ Iran atĩ rĩu nĩ karaka nĩ Israeli atona mo invade Gaza tene mokuona nĩguo karahe Israeli warning rĩu kũrĩa Palestine matirĩ na thitima matirĩ na maĩ na matirĩ na internet. They are effectively trapped matikageri kuhaura Mũisraeli with Israel controlled crossings. Ginya gũthiĩ Misiri ũguo ndakwĩra nĩ hinge gũkũ nginya kĩroboto nĩ kĩramenya nĩ kũ rĩu thĩna ũrĩa kĩrĩ ho rĩ andũ nĩ marabatara gũtwarĩrwo gĩa kũrĩa no nĩ kũhinge atakĩwĩra wa Mũisraeli kũmahe irio gũkĩrĩ UN arĩa matwaragĩra irio ti andũ othe mara support Israel by the way ti obligation ya Israel kũhũnia andũ acio tiri handũ Israeli yerirwo nĩ Ngai eheage acio irio Kamau Mũyahudi Mũyunani Mũkĩ Mũarabu Mũkĩ ithuothe tũrĩ athi Ngai ũngĩthiĩ page ya mũico rĩ the last word Business Daily the last word tukĩrĩkĩrĩria the last word iratwĩra you cannot mandate productivity. You must provide the tools to let people become their best. Ndugira andũ arĩa megwĩka kĩrĩa wĩkaga nĩ kũheaga andũ indo cia kũruta wĩra
ukamahotithia gutuika andu ega wira na uria othe mangihota gutuika ciugo icio ciaririo nu ni mutigaire Steve Jobs niwe mwene kambuni ino ina thimu yaku nikio ndawa ya thimu ino Apple akikama niwe waririe ciugo icio aria mathondekire Apple na itumaga message ya blue Apple na Apple magitumanira message ukai blue riu ungendumire ukai black jaba makutano heka ni ararehe another twist arauga I doubt the Mavoko land saga belongs to Portland Cement now. This property must belong to high profile personality. Ucio ni mundu gwitwo jaba wa makutano wa na ni woni wake haya mundu gwitwo Isaac Mashirire arajira on the Mavoko land name the persons or agents who sold that land tokiro ni Aimi Malo Kenya haya matrikaro gwaka gathe akinyu mutumaga mundu onena stress ya theke thank you brother matrikaro gwaka gwathi waniga nake no gutheka aratheka ni mahehu mai maturaka mwana ni mahehu David Mambo geithika muno David Mambo na ugeithirie mundu gwitwo ndona ranjira ni kwirora murerorera mwena PA wa governor mutaika higetagwo na Hashon mwiroreire pio haria muri ndirero atiriri ni irongo wakoge he machine etagwo lie detector nyumiwe lie detector ndimi machine etagwo lie detector ni machine ya kurwa mundu akiheanania egego haku na thirikari no ituthukire akagamba token thirikari no ngene lie detector kangegamba mathaa thirikari ndire hau iguteithie muno thirikari hau yone mbeca yakota gwathana na gutungatira na kuruta wira reri iri andu muno tiko gutungatira we ni wanje kwiyuria atiriri ni ati ongekira thirikari uri ongekira thirikari uri ongekira bururi bururi what can you do for your nation umenye he bururi na he thirikari Hidari kuria Nyandarua tondu ndonire atongoria agikuo makiaria na mutongoria wa ri ingi bunge-ini arikuo ri ta Kimani wa Icong'wa ri heka undu igire akiuga atiriri baithe kuheana basari ri is it empowering or is it the only solution itoge empower andui akenya ma empower makona mbeca cia oi mundu akerihira thukuru to ndirikana tugithoma ri aciritu mundu athia na karukwaro ndakuri karukwaro ni gaslip kare mundu aheagwo ni ndu wa gutwara kahua kanyururua ni kaiganite nginya headmaster akona oguo mwana agacoka thukuru umuthi uyu ri kahua gaitu na macani maitu na indo iria tuli magari no cirihere mwana thukuru ithomithie nginya university no menya atiriri Njoroge ekuyo no we wogire atiriri muremwo ni ndugo aigaga egwatagia ni kuga egwatagia jai mahiga andu kiria marenda ri na ne njaragetie nao ri aingire maranjirie marenda kuigua ndeto cia one man one shilling one vote hau no mugikuyu ari niguo maranjirire na niguo ndiracukire ndirakuria atiriri unginengera mwana wa Nairobi shiringi imwe na mwana wa Mombasa shiringi imwe all the factors remaining constant wa Nairobi ndire na thina yes ena thina muigi yes tondu Nairobi ndungena nyumba ya shiringi 1,000 no na nakuturukana na kunone nyumba ya 300 mwisho wa mweri koguo thendi ciuka kuringana na kuria andu maikaraga na mathina mao yes maracoka maranjira atiriri na uyu nundu wa bata muno andu tondu hindi yoge ya president Uhuru kuratuire ho hina irumire na atongoria kwaganira itio ri mutikagere gacira kauringe muti atongoria aria mwenao na mumanyitirire tondu mwaga gwika uguo ni mugathekererwo muno ni aya angi ni mukoneka mwiruriri rutari ngatho kuri atongoria aruo niguo tunyitire deputy president Rigathi wa Gachagua na atongoria aria angi othe meruguru wake maturutire wira tondu wona twajia kumahura uria twekire hindi ya Uhuru twajia kumaruma uria twekire hindi ya Uhuru twajia kumagira kiene uria twekire hindi yo tukuneka twirurire rurigitwo ni njira heki uria ngoda gukuria mutongoria ti kuhurwo ni kunyitirwo anyitagirirwo ukiuria uguo tekerere kiako kamecini makwa kuria ndu marakena muno makihura thirikari nigethe fail matuike vindicated kou ni kurita twendega iguru thiini iguru twendega iguru no rahoya pilot yagwe ni mahitia ni ta yagwa weri
wena parachute ciaku kana ikogwa ici ni ayange othe we utigwo wi muoyo ni mahitia gukenerera riria gwikoru ati nigetha tariu ni ngithi guti uria muigaga ati hindi ya campaign mwana uria ndi rito ni ndakiona mukiandika ni ndingikenerera aya makiremo ni wira ndibatie ndimanyitirire matofore tondu ndu ni muigaga ni ndona mukinyandikira atiga ndicuko ndito Kamau ni turona urororia ciuria uri Nida na thigä kona njamba ĩtagwo Wahinya nĩ MC wa kũrĩa Dedan Kimathi na tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũtongoria wa andũ ethĩ na ndĩramenya wĩra tũtwara kũrĩa kwa Mũcembe kũrĩa kwa Joel Mũcembe na kwa nyina wa Tumi ithe ndĩ Tumi Tumi nĩ ndamuona kana nyina wa Shirwe harĩa Kĩrũrũ ona tũracira nake haha na WhatsApp wa Shirwe nĩ aranyandĩkĩra akanjĩra marĩ okuo harĩa Kĩrũrũ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tene rĩ mami akĩhoithia rĩ nĩ ndaigua akĩhoera atongoria na akahoera bũrũri Gariwa ramahoera niki tuona ni hindi irio ciareho metha-ini murie ngecira mahoya mau mekuhoda gikemwe ma irio no maka neneha tondu nukuigua akihoera atongoria na akihoera bururi ni ndeyuragia arahoera atongoria niki riu ni menyete bata wa kuhoera atongoria mutongoria wegete-ini ni asupportwo arute wira wake githurano gia kuhiriria ri riweka kuhea kura kamwira atiriri we watwirite u na ndwekire kana watwiririe u na ni wekire tondu marakara ma mutongoria kana maithori ma mutongoria no matuike ruo na thina nikio mahoyagirwo tondakicirio horo wa Meru muno ndecirio horo wa Meru muno hindiria mutongoria ekuregwo arute wira wake ri hindia matekota kuiguana na andu ake marutire muingi wira ri muingi uria wa mathurire ri ugicabaga muno turikirie hau ngwendaga ugeithia mweshimiwa ni ukwendageria mweshimiwa ni ngwendaga tutakiriga kuma tuka studio no kuma twacoka guku ri utakiriga kuithia mweshimiwa gukendaga okio oguo okire kuria irima-ini cia Kangema okio oguo agerere harĩa gacarage-inĩ gĩtagwo gacarage-inĩ athia kinyĩte Mĩoro atige njĩra ya Gĩtugĩ atige arora kwa Joel ũrĩa kũhana baba wa Joel etagwo Mũcembe wa Jemithi kangĩtie matukũ ngwendaga ũmũgeithie okĩo ũguo ũmũgeithie nĩgetha ona no ũkĩmwĩre o kaũndũ kĩathondekerwo ũrĩa egũka no ona ũguo o twetereire mũhecimu oke nĩgetha tũmũgeithie rĩ mwarimũ Jagon nĩratũgeithia geithĩka mũno mwarimũ Jagon na ugeithirie andu akwaya ya Macegeca kuria mwena wa Kandara haya mundu ngiaranjira etagwo ni kwanyitanire muno ni Mwangi wa Tukara ungiagacoka kanjira geithikai no geithie Kamau ni mwatutwarithia wega muno Kamau ni ageithika na ndari na uru haya mundu ngiagacoka kanjira atiriri sometimes back ni hede dere to jarie besha ni Adimiro King'oru wa Magumu ni twacarie mbeca agure mugunda kukura momoru kena tondu ni rebia mundu gwitwa Adimiro ni bia ciagire ni ngiagurire King'ori ongere thina-ini ma jeshi ya kuria T-Falls na macukuru ma Mung'etho Thiro na Muthengera ni mwageithio ni muno ni mundu gwitwa Harrison Maina na Charles na murata wa Koinange wa Wahome geithikai muno mwena ucio wa kuria kundu gwitwa Mung'etho ni kundu gwitagwo ni kuria mwena wa Laikipia riu reke ngeithie mweshimiwa ndona ni akinya guku thiini wa studio mweshimiwa wa kuria kundu gwitwo Mathioya na no kumugeithia kohana te mweshimiwa good to see you my brother karibu kunike mwatukiria kuu no bura ni raurire muno makiria na andu no kuhanda akurima ni ndakena muno ndu wa gwitikira guka kiri kiria njui ni woguikaria giti giki no naguo kwina heho it's a hot seat ne njui na nikio tego kunigwo tugicira twari horo wa bururi karibu sana thank you muno otogwo akigwa Kamau akagethene gukora na mweshimiwa uyu gwitwa Edwin mugo ni mweshimiwa kuria Mathioya korwo mwikari wa Mathioya tumakiuria namba itu SMS uko thini wa studio ni 22 kawe tigira kumuria uhoro wa uturo no ni sawa ni kumuria thank you asante